kibare kwa kwa church yothe mutigetikire atongoria a makanitha matiganite kuma tauni ya Nyahururu na icigirira ciayo ni macakahite wagi wa ugitiri na wongereruku wa uici wa indo cia kanitha ni andu matoikaine na kuhinyiriria thirikari tabania makinya ma naihenya magwethana na ekwirwaya Rukuru wagi kudikia Nyahururu Pastors Fellowship Forum, ahujia ya mogete makanitha karudo ni mafujeto nido siya mamilioni mabesha shika yu, ilia ni hamwena mashini siya kwa nerira, itaba ya siya ratari, mafuku o hamwena ido igi. Mudhenya waki umia, ni igi maro wakamara afuja dirisha, na marai ya speaker ya goromuno, na marashoka speaker nene muno, nane ya goromuno, na marashoka ni igi marai ya carpet igiri, tuwali teku kanitha dhini, marakuwa maradhi nashio na tunyamutuge guo tutuge tunini tunini imagine mayete podium ya kihujio it is very bitter I'm very bitter that is kwa hiyo hidi yako to yale hoya nina wiki imwe yake ndahujirio iki yake ri mayo kama ikuwa shire igiri wothe 100,000 so ina news sana Rosine Romothe ahujia ni mekinyiria ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu kuria matimaniria mateta na medikithia mao na thutha matabania giikaro na andiki a mohoro kuria mataririe kiha kio kuona ati ciiko ici cia wici no guthirathii na mbere na kuongerereka. Ni kuiyitwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ magabunja kanitha makĩria ma ikũmi makaiya macini citũ cia kũhunjia makaiya podium iria tũhunjagĩria makaiya kapeti makaiya nginya mbeca na kirea kingi giothe makoretwo makiona thini wa nyumba cia ngai makanitha ta 12 mieri ere na indo icio itiri iranyitikana na tutiramenya kuria ire tukamakani undu ucio na tukoiga ni wega thirikari nyitanire na kanitha nigetha tuone undu ucio ni wakinya muthia na ashirika ito na makanitha maito ona mumaiwe ni maheo security ili yafatie kuheo Gerifontera Inoro TV kuma town ya Nyahururu county ni ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi Kalau mereka